Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na kiugo gĩtheru kĩa Ngai, na makĩria tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya wa gũcenjia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai ombire thĩ na igũrũ na kũhĩtũkĩra hinya wa kiugo gĩake, na Ngai acitũragia muoyo kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ nĩ ambararĩtie kiugo gĩake ona igũrũ ya rĩtwa rĩake. Na rĩrĩa twehocia na kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa twathikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake, na tũgatuĩka a gwĩka ũndũ ũcio, Ngai nĩ aheaga, nĩ atũheaga ũhotani na nĩ atuonekanagĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ angĩrotĩo na Ngai witũ angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩrora theme itũ ya mwaka ũyũ, mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai. Ngai nĩwe wambararagia mũthĩni ũtangĩhota, akamũruta rũkũngũ-inĩ, agatũma aikaranie na anene. Hana, Haga nĩ ageretie, nĩ Hana nĩ ageretie maita marĩa mothe angĩahotire kũgĩa mwana, ona hihi nĩ aconsultete arĩa angĩ aconsultire, nĩ ageretie ũrĩa wothe angĩahotire, no nĩ aremirwo. No rĩrĩa athire akĩrĩra Ngai, na agĩturia maru mbere ya Ngai akĩmwĩra njiguĩra tha, Ngai akĩmwambararia akĩmũruta rũkũngũ-inĩ na agĩtũma aikaranie na anene. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩhoka atĩ tokorwo wanageria mũno, na tokorwo ũraigua ngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ũkanjũria ũrauga atĩa, na nĩguo ndanaigua kiugo kĩu maita maingĩ, nĩguo ndanerwo. No nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia, ta ũrĩa Samson aigire, one more time, njiguĩra tha. Nĩ kũrĩ Ngai wambaranagia, na no nyende tũnyitithanie wĩtĩkio na twĩtĩkie atĩ mwaka wa 2023 nĩ mwaka witũ wa kwambarario. Mũthenya wa ira nĩ tũronire Ngai nĩ ambararagia ciana ciake ona marĩ bũrũri wa ũgeni. Ĩĩ tokorwo ũraigua wĩ bũrũri wa ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ta Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, onokorwo makuĩtwo mathiĩ Babuloni ta ngombo, nĩ kũrĩ Ngai wamambararirie, nĩ kũrĩ Ngai wacenjirie rũgano rwao. Ndũgũtũra na story ĩmwe kuma rĩrĩa warĩ mũnini kinya rĩrĩa ũkauma mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga rũgano rwerũ. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩhoka atĩ ona angĩkorwo ũraigua ta ũthiũrũrũkĩirwo nĩ Nebukadneza na Babuloni, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkwambararia na ũthamake kũrĩ arĩa angĩ marahuka, ĩĩ ũthereme kũrĩ arĩa angĩ marahuka na ũthamake kũrĩ arĩa angĩ marahotwo. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ to nginya Ngai ahũthĩre njĩra iria tũreciria nĩgetha arathime na ambararie mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ngai ahũthagĩra njĩra ciake. Nĩ tũkoragwo na ũgwati wa gwĩtĩkia atĩ nĩgetha Ngai atũrathime no nginya ahĩtũkĩre handũ hana. Ũgeciria angĩkorwo Ngai nĩ egũka kũnyona no nginya ahĩtũkĩre kwĩ uncle, no nginya ahĩtũkĩre kwĩ my mom, no nginya ahĩtũkĩre kwĩ my dad, no nginya ahĩtũkĩre kawĩra-inĩ gaka, no nginya ahĩtũkĩre biacara-inĩ yakwa. Meciria maku magatuĩka limited, ũgeciria atĩ Ngai no ahũthĩrire njĩra na. No reke ngwĩre rĩmwe Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra tũtangĩgerera na tũtangĩciria, na Ngai nĩ ahũthagĩra kinya indo iria tũhũthĩtie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No nyende gũtũra ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri, na nĩo twĩtaga Judges 15, rũgano rwa mũthuri wetagwo Samson, na nĩndĩramenya nĩ ũrũĩ wega mũno. Ngũhe background rĩ, Samson nĩ anyitwo nĩ Aisiraeli na aneanwo kũrĩ Afilisti thũ ciake, na mamuoha na mĩkanda yarĩ hinya biũ, na marĩ na weapon, mendaga mamũkue ta muoho wao. Na maandĩko maraiga atĩ Samson arĩ hau e muohe nĩ Afilisti na akarigwo egwĩka atĩa, na to ũguo ndarĩ na indo cia kũrũa, ndarĩ na kĩndũ angĩarũire nakĩo. Na tokorwo ndĩrarĩria andũ maraigua mohetwo nĩ maũndũ ma mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte, maũndũ ma 2023 nĩ mora, ma 2022 nĩ morarehe mwaka ũyũ mwerũ wĩ muohe, na to kuohwo ndũrĩ na resources. Nĩ wambĩrĩria mwaka warora account yaku ũkaigua tũgĩita rĩithũri tondũ ndĩrĩ kĩndũ, warora maũndũ maku ũkarigwo mahana atĩa. Nĩ Samson e muohe na ndarĩ na weapon, ndarĩ na itimũ, ndarĩ na rũhiũ, ndarĩ na kĩ, e hau e harĩ muohe. Maandĩko nĩ maigaga atĩ o rĩmwe akĩona rũthĩa rwa ndigiri, na reke ngwĩre my brother na my sister, wanatũngana na thea na kũu mahĩndĩ na kũu nja, na ndũrĩ weciria no mahũthĩrwo in anything, na tokorwo ira kana ũmũthĩ nĩ ũhĩtũkĩte maigana ũna, ona ndũmaroraga maita merĩ. Samson akĩona rũthĩa ihĩndĩ rĩa rũthĩa rwa ndigiri, nĩguo maandĩko maugaga, aya mena weapon, aya mena matimũ, aya mena hiũ, aya mena ngo. Na Samson arĩ muohe akĩrigwo egwĩka atĩa, ũrĩa amwe aitũ maraigua wĩ muohe, wĩ muohe, gĩthomo nĩkĩo nĩ kĩahingũrĩrwo na nĩ kĩahingũrwo na ndũrĩ na bithi, wĩ muohe, ndũrĩ na rent. Na nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno gatagatĩ nĩ makoretwo makĩnjarĩria nĩ marahingĩrwo nyũmba, wĩ muohe, nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa. My brother na my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia na to nginya ahũthĩre njĩra iria ũreciria. Maandĩko maraiga atĩ Ngai, roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩgiĩ Samson na mĩkanda ĩrĩa yamũhete ĩgĩtuĩkanga, agĩcoka akĩoya rũthĩa rũrĩa rwa ndigiri akĩambĩrĩria kũrũa na thũ ciake. Na reke ngwĩre, akĩmata kũmarũa nao akĩmahota na rũthĩa rũu rwa ndigiri, akiũraga andũ 1000. No ũthome atĩrĩrĩri bũrũri 15 mũraini wa 16, nĩ Samson ũraiga rũthĩa rwa ndigiri nĩruo Ngai ahũthĩra atũma ndorie thũ ciakwa. Reke ngwĩre, mwaka wa 2023, my brother, ndingĩenda ũhingĩre Ngai karumu fulani atĩ nĩgetha Ngai oke no nginya agere haha, atĩ nĩgetha Ngai andathime no nginya ahũthĩre ng'ania, atĩ nĩgetha Ngai andathime no nginya ahũthĩre wĩra ũyũ. Aca, Ngai nĩ ahonokanagia na maita maingĩ ndahũthagĩra njĩra iria tũrecirĩria. Ngai nĩ egũtwambararia, no to nginya ahũthĩre ruti ĩrĩa tũreciria nĩwe kũhũthĩra. Ngai nĩ egũtuonekanĩra, no to nginya eke maũndũ ũrĩa tũreciria nĩguo egwĩka. Daudi augire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 44, na no nyende ũthikĩrĩrie ciugo ici tondũ nĩ cia bata mũno. Thaburi 44 kuma mũraini wa 5, nĩ Daudi ũraria akauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtũhoti, we nĩwe ũtũhotithagia, nĩwe ũtũhotithagia kũhota thũ citũ. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku tũrangagĩrĩria arĩa marĩ muku na ithuĩ. Ndiĩhokaga ũta wakwa, rũhiũ rwakwa rwa njora tiruo rũhotanagĩra, no we nĩwe ũtũtoranagĩria harĩ thũ citũ, ũgagĩconorithia arĩa matũthũire. Ngai nĩwe tũtindaga tũkĩrahĩra mũthenya wothe, na tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩake nginya tene. Thaburi ya bata mũno. Nĩ Daudi ũrandĩka akaiga atĩ ndiĩhokaga ũta wakwa, ndiĩhokaga rũhiũ rwakwa rwa njora, ndiĩhokaga mam na dad, ndiĩhokaga uncle, ndiĩhokaga politician ũcio tondũ ndĩna thimũ yake na nĩ ndĩmũĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ kwambatĩrwo gwake no kumĩre kũrĩ mũndũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria andũ handũ ha gũcũthĩrĩria Ngai. Ndiĩhokaga, nĩ Daudi ũraiga ndiĩhokaga, ndĩ nacio no ndiciĩhokaga. Tokorwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakwĩra uge ndiĩhokaga certificate ĩno ya degree, ona ti master kana PhD ĩno ndĩ nayo, ndĩhokaga, ndirehoka ũgĩ wakwa, ndirehoka andũ arĩa mandigicĩirie, acio tio ndĩhokaga, ndĩrehagĩra rĩtwa rĩa Jehova. Akauga atĩ we nĩwe ũtũhotanagĩra tũgatoria thũ citũ, nĩwe ũtũmaga tũrangĩrĩrie arĩa marĩ muku na ithuĩ. Ũkũmarangĩrĩria Ngai agĩkwambararia, tondũ nĩ Ngai ũgũkwambararia mwaka ũyũ wa 2023. Ti maũndũ marĩa ũĩ, ti hinya waku, ti ũhoti waku, nĩ Ngai wambararagia ciana ciake. My brother na my sister, nĩ ha meciria maku mareciria atĩ Ngai no okire gũgũcerera akĩgera njĩra fulani, Ngai no agerire njĩra ĩno, Ngai no atũmire ng'ania, Ngai no ekire ũndũ mũna. Nĩ ahũthagĩra rũthĩa rwa ndigiri nĩgetha ahe ciana ciake ũhotani, na ndiũĩ nĩ rũthĩa rũrĩkũ wĩ naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai no arũhũthĩre. Mwĩhoke na ndũgetiranie na ũgĩ waku, nĩ ũkuona agĩgwĩkĩra maũndũ manene ma ũhotani na akũhotanĩra maũndũ marĩa ũramwĩhoka mwaka ũyũ wa 2023. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ to nginya ũhũthĩre njĩra iria tũreciria nĩcio kũhũthĩra nĩgetha ũke ũtũhonokie. Wĩ Ngai ũhũthagĩra rũthĩa rwa ndigiri nĩgetha ũhe ciana ciaku ũhotani. Ndaririkana my brother na my sister arĩa mangĩigua mahana Samson e muohe nĩ Afilisti, na kinya ndarĩ na weapon cia kũrũa, ndarĩ na rũhiũ rwa njora, ndarĩ na itimũ, ndarĩ na ngo, na thũ ciake nĩ ciamuohete. Amwe nĩ mohetwo nĩ rent, Mwathani, amwe makohwo nĩ school fees, amwe makohwo nĩ mĩrimũ, makohwo nĩ maũndũ ngũrani ngũrani, nĩ maraigua nĩ mohetwo na makarigwa, Mwathani, korwo nĩ kũhonoka ingĩhonoka atĩa? We wateithirie Samson kũhota Afilisti akĩhũthĩra rũthĩa rwa ndigiri. Ririkana my sister na my brother this morning, Mwathani, matũmĩre ũteithio kuma hekaro yaku, matũmĩre ũteithio. To nginya ũhũthĩre njĩra iria mareciria nĩ ũkũhũthĩra, matũmĩre ũteithio na ũmeherie, ũmehererie mathĩna macio mamahatĩkĩte, na ũtuĩke Ngai wa ũhotani wao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, Mwathani, mahonokie, thĩinĩ wa mawĩra mao, Mwathani, mahotanĩre, thĩinĩ wa biacara ciao mahotanĩre, ũtungata-inĩ wao, ũreri-inĩ wao wa ciana mahotanĩre, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, Mwathani, mahotanĩre. Hũthĩra rũthĩa rwa ndigiri nĩgetha wonanie ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno Nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Samian Lugai, wĩ kĩrathimo na ndakena nĩ gũkuona. Asante sana, my brother. Anduta, ndakena nĩ gũkuona. My sister, wĩ kĩrathimo, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Karathi Halon, ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ, wĩ kĩrathimo, my brother. Patrick Iburu, Ngai akũrathime na agwĩke wega, wĩ kĩrathimo mũno, Ngai agwĩke wega. Julius Kamau Njoroge, thengiũ mũno ũndũ wa message yaku, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai nĩ egũtũhotanĩra mwaka wa 2023, ti na njĩra citũ no nĩ na njĩra ciake. Nĩ egũka, nĩ egũtwambararia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũtugi. Mũtindie thayũ, wega wa Ngai na ũtugi wake imũtongorie na imũhotanĩre. Mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a magegania, na nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Ngai amũrathime na amũhotanĩre. Asante sana, thank you mũno.